Mwiroreri wa Kameme TV ni twacokereria na ikone hindi uranyitanira nanie muthenya wa umuthi thiini wa tabarira Mathaga Maitu tunyitanire na Joseph Mwangi ni mwambiriria wa kambuni ya Synergy Africa Insurance Agency na ninge ni mwandiki wa kiama gia athuri gia kanitha wa Gatoreki Diocese ya Murang'a. Giturwa giki ni giturwa kihokagirwo mundu kuringana na wirutiri wake kanitha-ini. Gwathire ati ugikinya niwe organizing secretary wa athuri Diocese ya Murang'a. Wira wa Ngai otoria kirikaniro kirauga ni muingi no aruti ni anini no ni nyenda kwira andu he maundu mamwe matonaga maita maria mwaheo kirori mugukumi murute bebe mungiruta muri aingi biu murute muri andu 20 mukirihwo tiguo andu atano mangirutire kirori kiu mangirihwo andu aria atano marutire kirori kiu ni makuheo mbeca nyingi tondu rori ino ni kwiritwe ruto bebe yaruto ni andu 20 na yaruto ni andu atano koguo andu aya atano ri ni mena ngerenwa nene kana na mena minoga mingi na minoga yao ri igatuma maikie kanyamu huko tondu na aria 20 no makunoga no icio ni atiriri ndirenda kuga wira uyu wa Ngai ni atiriri ungirutira kurutira wira wa Ngai nake noguo marihi na mo uriona koguo no njuge atiriri nie ni ndaheirwo wira uyu na njuge kuma kanitha-ini kuma tene nie ni thomete Sunday school gacoka ngaingira yuthi ni kiama kiria kia andu aria me cukuru-ini matari marakinya uhoro wa kuingira ciama cia andu anene na thiini wa diocese itu mugathe muthikabu itu twendete James Maria ni okire thiini wa Kenya yothe gutire kundu kungi kwanjirio gikundi kiu tiga diocese ya Murang'a getagwo kia Yasa Young Adult Catholic Association. No njuge riria mugathe a introduce kiama kiu ni twathire tugikara thi na atongoria twari ku hindi yo twauma yuthi-ini na tugithondeka kiama kiu koguo yuthi-ini ni ndantongoragia ndi chairman wa yuthi ogo ni ta cukuru kure ndathomithagia ni ndantongoragia kiama gia CA na kiama gia CA ndanjirie gutongoria ndi form 3 ndi form 3 niguo ndatwikire chairman wa CA koguo ndathie cukuru thutha wa kuheo CA ngituo head boy wa cukuru iyo ni gukorwo riu na mithiire na mitugo ya iria twagithiaga nayo koguo nie ndauma ciaca-ini ri ni ndakoragwo kundu gwitagwo Maragwa na riria ndaumire Maragwa ndoka guku Murang'a ni ndarigirwo ni hanguka nyingire koguo ngiuga ni ndenda gutungata Ngai ri na ni attachment ngoragwo nayo ya gutungata Ngai gwika ntia ngingira kwaya-ini na ndi kwaya-ini niguo ndacokire ngiona kuri athuri mararuta wira na kanitha yo nduri na kiama kiega gia CMA koguo ni undu atongoria aria twari nao ri ndendire kuigua ngigucirio ni undu wa miaka yakwa ni ndonaga ni menini tondu ndiraumire Yasa-ini no ngihota guka ngiingira thiini wa kiama kiu gia athuri gia kanitha witagwo St Joseph the Worker kuria Mumbi Rock Church koguo ndaingira ni ndanjirie gukorwo ngithio na mbere na wira wakwa no ndiamenyaga kwina andu maranyona uria ndireka thutha wa guthia athuri-ini koguo ni gwakinyire hindi ya athuri guthuranwo na tamu ya aria mari ho igithira no togo ndauga roho ni arutagira wira wake ri ni nyonete guoko kwa Ngai na athuri kugerera andu acio ni twathire tugithurana kundu gwetagwo dinari inyitete kundu ta parish 5 na thiini wa Catholic parish 5 ni kundu kunene muno na niguo ndathurwo dinari ngicoka tugithie mathurano ithano cia diocese athuri aria mokire guthurana diocese ni mamakire muno tondu ni athuri ukarigwa muthuri uyu ri tondu ni andu miaka ni andu athomu mena maundu mao engineer na makiri naki koguo ni ndarigirwo athuri atugutwarana nao nie ndi hacura na ni hindi ndaruta kawira gako ka insurance mera na turute ngiri kana ciringi 500 ni ndihotaga kuruta no ni ndarire Ngai kiria wona thiini wakwa ni kio ngwenda kuruta na ni ngukirugamia na ngira Ngai ndikumuconora koguo niguo twathire magithurana thiini wa diocese njikarite uguo ni muthuri wendire kumenya wetagwo chairman Mr Gone ni chairman wakwa wa CMA thiini wa diocese akinjira mundu ure tondu mwana kiora ndanona ya aggressive muno ria twina magongona ma diocese ni kwenda aturutire kawira kamwe na tondu niwe munini biu haha nitukwenda turutire wa gutubangira athuri na organize no horo wa communication maundu mau mothe ma digital na ngikira Ngai ndigurega na ndikuruta wira ucio na kumanagia na hau niguo ndatwikire muthuri mutabania wa athuri thiini wa diocese itu ya Murang'a iria nyitite kaunti igiri nyitite Kirinyaga na ikanyita kundu gwitagwo Murang'a koguo athuri acio othe athuri 6,000 mibango yothe tondu tuthia nginya Uganda tugathi kuria kungi ikoragwo igerete moko-ini makwa na ni ngenaga riria ndiraruta wira ucio tondu ni Ngai uhete
wira uria uthurirwo ni wira wa kanitha gutigirira athuri a kanitha ni maikara uria kwagirire na mitaratara no na kanitha itina kibaca uhoro wa kugeria kuriukia unduire wa mugikuyu naguo makiria guthaitira mwana wa kahi naguo wambiriirie ati ni tukoretwo twi concerned muno tondu haria turi na haria tuthiete ri kwina kiriro na kwina thina na ni uru guikara ntanyaga uhithite nyaga yona mwaki weru-ini ri ikagia mutwe muthangai-ini no mahinda maria ikia mutwe muthangai-ini mwaki ndutigaga guka koguo mwaki ucio wakinya he nyaga ri nikikaga no nginyehie riu na ithui na unduire witu na maundu maria twina mo ni ndakorire ngiona hena bata wakwa kumenya makiria nundu athuri a ndiratongoria ngoro ngina kirira kirikiru na unduire witu na gwiko witu naguo ndiunyite nigetha hote gukorwo guthi na mbere na kuonaga gya kuhota kurugamia athuri na kumera ati tubati kugera njira ino na makanjigua tondu tungiaregire Uhuru wa Kenyatta atuike mutongoria wa bururi ati tondu ni munini ri na ici bururi undu ungikinyite haho ri koguo ni nderire Ngai atiriri ona Jesu ajire kuruta wira wake na miaka 30 na within thiku nini muno ni arutite wira uria Ngai endaga arute riu ngikira Ngai atiriri ndiwe kire urenda nanie na ndi haha na wanjitari ni nguka na ukio ndathie koguo ngiona ni wega ngoro ngirimira uhoro wa unduire witu kuma nginya hindi ya Biblia tene athuri matwire mathia kuhoya mitini na ni mathiaga makahoya makaruta magongona matheru na ngo ni mbura ikuhoyagirwe kauma hau na ekaura na igateithia andu na uguo niguo twateaniirie maundu maria mekagwo tene na mokire gwikirwo hinya ni Yesu Kristo koguo njuge atiriri maundu maya ma ciama kiama gia athuri a Gikuyu aitu aria turetwo nao ni maundu ma guteithia andu na wathie kuu thiini niguo mundu amenyaga titharu kwi maundu maingi muno itaroi na riu niho turokire turoka na uhoro wa program thiini wa kanitha witu cia uhoro wa mwana wa kahi tondu hena kiriro kiho na twaga kurorera haha tutiwe bururi witu andu ni mambitie kurira uri andu ni mambitie kurira na andu matiga kuria atiriri mwithitu wakwa arahikire aha thiku igiri athi maragia mwana magia wake riri ningie haha niki kurathie ithui na kwiragwo mundu ainaga na gatiro gake na twaga kurora maundu no wenje karima na wenja kariku ni wokagwa tondu gitumi kiria kiratuma ciana icio wathie ukoya mwana wene muiritu na wewe mwana undu na tondu weke ugo kia mucii ndoi no giuke ungi gitaware no mwoka mwathi kwanja kurisoni maundu ri mwana ucio wa kairitu na wakahe matirarisoni undu umwe na nokio ithui twete ikinya ta kanitha witu wa Catholic tukenda kumenya atiri ciana ici cia kahe niki tungiciteithia nacio kwina less fortunate ciana nyingi muno nacio itigitwo cia ndigwa ciana imwe nacio ni cia single mothers na ciana imwe cikina aciari eri no warora thiini wa maundu macio ciana icio irakona ni irabatara mentorship ni irabatara ku empower njira nene koguo ni twanjire program ithui tukiuga tutekina parish levels o andu mathi ma identify ciana cia tuhe iria cie kwao kuma class 4 tondu ciana icio nicio ngitira andu mamenye nginya class 8 na mwamenya mwacicokaniriria mumenye ni ciana iriku less fortunate kwi ciana cia ndigwa ciku ciina thina muingi muno na mwana ucio ndoi uhoro wa fathers figure acha tondu wira wake aria marahota kumuteithiriria no kumwika tondu tunini magacoka makamurekia hena ciana ciina single mothers na single mothers ni abata muno no ciana ici ri ni iraga gukorwo ikionio uhoro wa figure ya muthuri tondu single mothers ati kuga matire na brothers matire na mama wa ciana icio no tondu rithi tuikaragia amwe maikarite tauni aria maikarite kuria kungi mundu ario ni make no horo wa mwana wako wakahe guthie gicagi ndikwenda koguo ni umurere nginya haria gukinya ha gutuika muthuri acoke akweherere koguo ugwati munene wi haha riria turathi tuki identify ciana icio ri ni turahota kuirehe hakuhi na ithui ta athuri aitu a kanitha nigetha mwana uyu wa kahiri akura auma moko-ini ma nyina ni auma ni athie college ndaguthie kuma unduire-ini wao nauma ndaguthie guthoma ithomo iria itare njitike tondu ni mumwonetie horo wa kanitha na mukamwira undu ucio ngita kanitha wa Catholic no turabanga horo wa irua ria tuhi twina wira munene tondu thiini wa society kirira gikino kirahurana nayo horo wa kurithia imwana icio na riu uria gwikitwo andu ni maroya horo wa irua ria imwana cia tuhi tare biashara andu macindane ni ciana cigana ciguka kwao kanitha-ini makurithia ciana cigana nyingi
no ithuĩ nĩ tũhotete gũikara thĩ ta kanitha wa Catholic na kũgerera nginya program ingĩ icio cia athuri a kĩama ũgetha athuri aigana ona makũhota gũka gũthomithia tũhĩ ũhoro wa ũndũire wa mwana wa kahĩĩ na ũrĩa kahĩĩ kabatiĩ kũhengere mwarĩ wa nyina gĩtĩo, ũrĩa kabatiĩ kũhe nyina gĩtĩo, ũrĩa kahĩĩ karua tabatiĩ gũthiĩ ũhoro wa bedroom wa nyina, maũndũ marĩa mothe mabatiĩ gũkorwo me ma bata thĩinĩ wa mũtũrĩre. Nĩ tũrera aciari maita maingĩ atĩrĩ angĩkorwo ndũrahotana na andũ anyu rĩ, ũka kĩama-inĩ gĩa kanitha kĩrĩa kĩna athuri kana ũthere mũrata waku mũthuri wĩna mĩtugo mĩega oe mwana ũcio agũtwarĩre athiĩ akagimare. No ndũbatiĩ kuoya mwana ũcio wĩtwarĩre mwana ũcio athiĩ akagimare, na nĩgetha nĩakũgĩa batara kũgĩa mũndũ ũramũtwara nĩ batiĩ gũkorwo na follow up. Mwana ũcio na secondary auma abatiĩ gũbuatwo nĩ mũndũ ũcio wamũtirire na nĩ kũhota kũhe nyina gĩtĩo na rũciũ rwitũ rũtigũikara ũrĩa rũikarĩte ũmũthĩ. Tũkĩrĩkia rĩ, Joseph Mwangi akiuga kĩroto gĩake nĩ kĩrĩu, nĩ atĩ augaga Ngai ũngĩhe mĩaka nginye mĩaka 50 na mĩaka 60 ngorwo na kĩna, ngauga nĩ njiganĩire. Njuge thĩinĩ wa ũtũũro tũtũũraga rĩ, nĩ tũratũũra maica ma gũkũ thĩ na maica marĩa Ngai angĩenda tũikare kũringana na ũrĩa akwenda. No mũndũ o mũndũ nĩ akoragwo agĩtanya nĩ ingĩona kĩna, ingĩka ũna nona. Koguo nĩ njĩraga Ngai wa mbere, tondũ okorwo nĩ gũ survive nĩ tũ survive na marũni ma bengi nĩgetha ũhote gwĩka kaũndũ. Tondũ tarĩu okorwo nĩ andũ a insurance ithuĩ tũ survive na kĩndũ gĩtagwo commission. Koguo nĩ ũrahoya Ngai agakũhe kaũndũ kangĩ ga gwĩka nĩgetha ũhote kũruta wĩra waku, ciana ciaku na mũtumia irie. No ũndũ njĩraga Ngai nĩ atĩrĩrĩ, nĩ nyendete gũteithia ciana less fortunate. Tarĩu nĩ tũ identify ciana cigana ũna na ngaigua ndĩna thĩna tondũ nĩ ndĩrenda gũteithia no ndoka thĩinĩ wa kũgaya kĩrĩa ndĩrona gĩgakorwo no kĩnini. Koguo rĩ nĩ ngũikia kĩndũ kĩnini mwena ũrĩa no tiwe ũrĩa wendi wakwa ũngĩenda. Nĩ ndakorwo na iniciative rĩa kwanjia ũhoro wa boy child rescue center nĩgetha ciana iria cia tũhĩ less fortunate na iria citarĩ na aciari na iria citarahota gũkorwo cikĩhota cikonaga kũndũ gwa gũka na nĩgetha ngahota kũnyita ciana icio cihote gũkorwo igĩkũra. Koguo rĩ no nyende ku give back to the community ũngĩgĩa na ũhoti. Koguo Ngai no aragĩthiĩ akahotithia ngahota gũtungata, wa mbere nĩ kũmũtungata na ngĩmũtungata ngahota kũmũhoya kĩrĩa ndĩrenda na ndamũhoya nĩ akũnjigua. Ndĩ atĩrĩrĩ mahinda ma Ngai nĩmo makoragwo me mega. Koguo ihinda rĩa Ngai no rĩgũthiriũkĩte, ndige ũhoro wa gũkua marũni bengi, ngahota kũmatha kanyamũ gakwa na nganjia project ciakwa iria ikũhotithia gũthiĩ na mbere gwĩkũria na gũkũria kĩrĩra gĩake na ũhoro wa gũ extend guoko kwĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrabatara ũteithio wakwa. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũraruta. Ona tũngĩnina mũthenya mũgima tũtingĩnina maũndũ marĩa ũrĩ namo, no nĩ ngatho nĩ ũndũ wa itemi rĩrĩa ũreka na nĩ kĩonereria gĩa kuonania o mũndũ angĩrutĩra hake no tũcenjie bũrũri ona no tũcenjie thĩ ĩno kahora gũtarĩ ũndũ mũnene, bata nĩ kwĩrutĩra. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Nĩ ngatho mũno. Mwĩroreri wa Kameme TV hau nĩho tũgũtirĩra tabarĩra ya Mathaga Maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ weiguĩra ona okorwo ũrĩ kanitha-inĩ rũmĩrĩra marĩa magĩrĩire kanitha-inĩ na marĩa magĩrĩire ma ũndũire namo ndũkamatiganĩrie, na mwana wa kahĩĩ athaitĩrwo nĩ ũndũ wa rũciũ tondũ ciathua ndongori itikinyagĩra nyeki na kahĩĩ kau nĩko gatanyĩtwo gũgatongoria mũthenya wa rũciũ. Tũkũnyitanĩra mũndũ gwĩtwo Joseph Mwangi, nĩwe mwambĩrĩria wa kambuni ya Synergy Africa Insurance Brokers, ningĩ nĩwe mwandĩki mũtabania wa kĩama gĩa athuri kĩa diocese ya Mũrang'a kanitha wa Gatoreki, na ningĩ nĩ wakĩiguĩra arĩ na wendi mũno wa gũteithia. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, gĩa na ũtukũ mwega.